O rĩrĩ mũgomo wa arutani a JSS ũingĩrĩte kiumia gĩa kerĩ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ magĩtetia ũnyihu wa mĩcara, rĩu ikundi ngũrani nĩ ciĩyumĩrĩtie kũmanyita mbaru muoroto-inĩ wao kaunti-inĩ ya Embu. Matongoretio nĩ Jacob Karura ũrĩa nĩwe mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩa KUPPET mwena wa Embu, maugĩte aingĩ a arutani a JSS mathomete nginya gĩkĩro kĩa degree na amwe ona marĩ na nginya degree ya masters na ũguo nĩ ũndũ wa thoni kuona mararĩhwo mũcara wa igoto. Therefore, we want the government to reinstate, to compensate and also make sure that they confirm the MOGs immediately. Akĩaria arĩ mũrũrũngano-inĩ wa thayũ wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kwandĩka arutani nĩyo TSC mwena wa Mbeere ya mũhuro, Karura nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ arutani anene a mathukuru akĩmoria matige kũguoyohia arimũ a JSS nĩ ũndũ wa gwĩtia kĩhoto kĩao. MOGs are demanding for their rights and therefore should not be teased in any way. If anything happens to any MOG in the schools where they teach, then they will face the wrath of all the teachers in this county. Mwena-inĩ wake David Ngari ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa arutani a JSS kaunti-inĩ ĩno nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ mbunge ya bũrũri akĩmĩũria yongerere kĩgĩna kĩa budget kĩrĩa gĩkoragwo gĩthukĩirwo rũhonge rwa gĩthomo nĩguo kũhotithia mĩhang'o ya kwandĩkwo kwa arimũ angĩ. Honorable Ndindi Nyoro kwamba tumejua na tunafahamu kwamba umetenga pesa ndio, lakini hii pesa umetenga haitoshi kuajiri interns wote 46,000. Makĩaria na andĩki a mohoro, arimũ aya matetetie kũguoyohio nĩ arutani anene a thukuru ici ta mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari makĩmĩũria ĩmenyerere ũgima wao wa meciria. Amka asubuhi kuenda shule unajiuliza, where am I going? How will I survive the whole of this day? Wazazi wanatutegemea, walitufunza miaka 7 iliyopita ndio tulihitimu na mpaka sasa hatujapata kazi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi.